na gwicienda tuone twamerikia riu ngwenda tuthie no ndine ngwenda gukuria kiuria kimwe tu tutanathie horo wa NTC ya Jubilee mweri 30 mweri no igicigana 10 kindu cia tigara Mheshimiwa Deputy President aragwetetia roiga giciokia Mount Kenya matutibatie gucagura mundu wa kumanja wa gicigo giki no igwithe merio ndakwa atire bwana gato no ni uraigwite yes or no Mheshimiwa no ngori na igwe maundu mothe mari no ndigigwire makiandikite gatheti uguo ni kurerite no ngwendaga kuria atiriri uguo niguo kuri ni agwetete miario ino ngora ukiuria miario ra interpret atia agikorwo Deputy President atotara oiga tutigagicagure mundu wa kuma gicigo kia Mount Kenya although ni akiugite we niwe gateway ya Mount Kenya interpretation ni nyinyi aigaga we aigigire ni wa guku aigire 2013 na ngwataniro twambiririe nake na president yambiririe 2013 na ni ngwataniro ithiete miaka kenda so agituika riu ni mwenyeji wa Mount Kenya ri ni kugara iga atiriri the partnership ile ya Rift Valley na Central ma partner ni atutumire tukagia thirikari no menye ndio akiuga uguo ri biacokire akiuga atiriri no wega unyite miario nduka mutigathure mundu wa kuma nja wa Mount Kenya tonye mugokoretwo mugithoma Bible atigathoma gabasi gaka no ndwenda kuigua kau kangi karaiga atia to riu kau rika clip eno ti Bible Mheshimiwa riga atiriri ndoiga uguo he undu ngiacokire akiuga akiuga atiriri andu a maimite nja ri rira ithuĩ twanyitana na president ri nio matuhuraga koguo ri ni wega muthure umwe wa tada urira ciugo kuma nja wa Mount Kenya ni atia ane moimete nja wa Mount Kenya what does that mean riu gatonyere kiuria kiu ni kiega no riri ni kiria ingikwira atiriri Deputy President ro kiria ngwataniro itu yambiririe 2013 so ni mo Mount Kenya twakirinyitanire hindi iyo na tukiuga atiriri tuguthie twi Jubilee hamwe na tuguthie na ndatutiganirie na riria makinya makoragwo magithinio hindi ya macira mario hamwe koguo no tuge atiriri ni mundu mwihokeku na tukoretwo nake ta Mount Kenya na niguo ni uciano ucio akigeragia kurehe gwenda gukuigua no nyongere kuga ati gatonye siasa ti ngwataniro ya uhiki kana ngwataniro ya wendo na ni wega tukoragwo tuyu uguo tondu no giuka thiini wa wendo tariu ona mungithi honeymoon ni mwandikanagira mikataba ya uria we urikaga thiini wa nyumba ni ndirigithiaga ndunyu ndi muthuri no orithia o kahora titoithi ndwaria andu mathi meka maundu mau meko not honeymoon maundu maingiri no courtship mutire muraini no reke ngwire atiriri reke ndikie no na mwathi honeymoon gatonye noted kama thina mbere ahikanitie mbere yakwa riu ndingikirega riu o mundu he hari ariirie twakinya riu ithuĩ twakinya honeymoon maundu twakirikia maria mekagwo honeymoon mutigũgĩtũra maundu-inĩ mau ni mwabangaga uria kihiko na ni gubangagwo uria kihiko giguikara ugagituika mugakigia ciana ici maundu maria mangi mugikoragwo namo ni makuga ni ndi muthuri ndirigithia thoko we no urigithia thoko maundu macio budget yaku we ni uririhagira ciana thuku na maundu macio mothe kuguo ni gukoragwo na kamubango kana kamutaratara karia muikaraga thi muri eri mugabanga whether in courtship or during honeymoon hau ni ngwenda gugitheria niguo tukorwo script imwe tugithoma na endi whether mwe courtship kana mwe thiini wa kindu gitagwo honeymoon maundu macio ni maragio na maragio niki niguo mukorwo mukigacirithia ngwataniro ya andu aigana ha tutirari uhoro wa andu eri turari uhoro wa nduriri igiri na region igiri iria ciagiriirwo ni gukorwo cigioka cikaririria maundu mamwe no riu maundu maya me haha niguo twariririe niguo tuthie na mbere na kurutithania wira ri aindi matirenda twariririe marenda twambe tuneane kiria twina kio tugacoka kwaririria thutha-ini which nie njugaga thiini wa baratha maita maingi ndirutaga wira thiini wa maundu ma bururi ni uraririkana mwaka uria gwatuikire ni twaingiria mutongoria wa bururi na kura nyingi muno wetagwo Mwai wa Kibaki ni hageire he kanyamu getagwo gentleman agreement he undu waiguithanirio no tondu ndwari mwandike na ndwari in public ri gugithia atia gwathire uria gwathire na nikio ningi gwathuikire kwina bururi wa macungwa na marigo maundu macio mothe kinya hindi ria twagituikire ni twagia na constitution njeru niguo ndaiga atiriri twathie thiini wa leadership ri na nikio ndira kiria gigutuma njuge maundu maya mothe ni atiriri thiini wa leadership munginyarara leadership yanyu mumiage we wi muikia wa kura ndungihota kunegotiate na deputy president
no wanyita na nikio riri ndungiumaga ci ndoka ku negotiate gugu kuria njiaritwo ati ndathie Karen ku negotiate na deputy president ono korwo ndi mundu wa mohoro ndingithie ku negotiate riu koguo undu uria we ni atiriri asa nikio ndiriga atiriri ndi haria ndi na ndirenda gucokia o debate haria yagirire na njira nguhi niguo tukorwo ni turauma ndiraiga atiriri rekei tutige kuna kana gutema gwitagwo ni kuna atongoria itu maguru aria mangihuthika hari kwaririria ruriri ni twambe itutige kuga no wa miru ngano waku na rekei tumahuthire tondu through kuhuthira atongoria aya noguo tungihota gukorwo na ngwataniro njega cia kiuteti kaundu kega muno ka kuna atongoria maguru na ndaririkana kaundu karandikirwo ni Mheshimiwa Moses Kuria aragwetwo horo wa atongoria aitu a Mount Kenya uria tukite tukininaga atongoria aitu over time kuma Gitobui Manyara kuma Paul Muite ati umuthi uyu naraheana muhano mwega muno wa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri athuritwo miaka 25 mithiru ni kuma kuria na nyuki makanga umite university uguo makimuoya makimutugiria makimuhe giti kia ubunge mwanake munini muno ngwiciria na miaka 20 na kindu na mugwanja uguo. Mwangi wa Kĩũnjũri yaka ethegea akathondeka nginya kiama giake kia GNU kiama kiingiria nginya governor wa mbere wa kuria mwena wa Nyeri oka ni tondu wa nginya kio kiu atuika nginya ni cabinet secretary twacoka ati umuthi uyu twacokia Mwangi wa 25 kuria aumite ati umuthi ararugama giturwa kia ubunge haria arutitwo miaka 25 mithiru umuthi uyu ati nginya atongoria ta Paul Muiteria mena experience na maundu maingi tutinge mathikiriria hihi ni kahinda kega na ithu tukorwo na tuhote gukorwo tugithegeo na ithu atongoria aitu na ngwiciria nikio tukinyite ha na tutikinyite ha tondu wa William Ruto tukinyite ha ni tondu wa atongoria nginya aitu enyewe aria tukoretwo tukiiga haria mbere handu ha gukorwo tugiteithiriria andu aitu tukimokiria tukoretwo tugithie tukimahinyagiriria ati nginya William Kabogo ageria kuga ni agutwika president twamugutha twamucokia haria mashinani Mwangi wa Iria arauga ni aratuika president handu ha kumutugiria na tumwire riu ni tumunyitirire na tumurathimithie tukathie ni ithu turamucokia thi mundu gwitwo Muturi athi arathimwo nginya atuike spokesman kana mwaririria wa Gema andu a mbere aria maririe uhoro wa kuhura mundu gwitwo speaker Muturi namba 3 thiini wa bururi uyu no andu a guku gwitu gicigo-ini giki koguo uyu ni thina witu wa gwithondekera na nikio twagirirwo ithui enyewe twambe twicokaniririe tondu nie ndire expect tucokaniririo ni Raila Odinga ndireciria William Ruto no gutucokaniriria ndireciria Musalia Mudavadi no gutucokaniriria tondu aya mareka uria ithui tumonetie angikorwo mundu gwitwo Muturi ni akwaria na mundu wa mbere kumucokeria ni Mwangi wa Iria ri kana Mwangi wa Iria igani agutwika president acokerio ni Moses Kuria ri kana Moses Kuria igani akwenda atokerio ni Mwangi wa Kĩũnjũri ri ithui enyewe tutehete gitio ri turenda tuheo gitio na njaniki aundi twetekaniria wega na mutaweherera murugamo waku wa kabere tondu kugite hindi iria andu moima kundu kungi moka kuhana ta attack atongoria a gicigo giki ukugite hatire na thina no riu ningirete ugite ni macindano ma giciaca na no mwaka guthi uguo no already riu hindi riu yakinya riu ni national level riu ithui riu hindi riu ni tweheria ugikuyu na gwiciona gikamania kuhutitio gwake kiria endi hihi nyathuna ni agikuyu atheri mekuo kaundu ta kau uguo no riu yakinya riu ni national level hindi iria ari angi maratuma atongoria ao ithu enyewe ni twambire kwa twatura guku twiraga andu itu tucokanirire ni twike yu riu hindi iria riu kihana riu ni giteire nguo riu tondu riu ni uraona riu andu ni manjia gwika presidential campaigns Raila Odinga ni anjia guthiururuka bururi mugima na guku gicigo kia Mount Kenya na atongoria mwe na William Ruto ni athire noya atongoria aria gukorwa agithiururuka nao hindi riu moka riu manjia riu kwataka na riu magicokaniria ciugo na William Ruto akicokeria kira itu tikira itu na aracokeria ni mundu ugwitwo Raila Odinga aracokeria indirectly no riu andu aria riu maratuika collateral ni aya atongoria itu tondu already ona ni twambire kuma weekend ithui enyewe gwenda barathe we gitugiuka ri gikamaga itwira niki tuna gicitete kwa Raila Odinga niki uguo tuthie kuo twirwo ta Mount Kenya niki tura benefit tondu njui ku turayo no kama no igite tuthi kwa Raila Odinga ndu aigate tutine gocitete no ndu ni twakimenya kiri Jubilee na mwena uria magituroretie Jubilee ni gwakigeire kiria agaitwira atiriri kuria turaheo kina niguo ndikia hau ri gikama ni ugite tuthie ku njugia ndienda kumucokeria murugamo wakwa mubaratha niyo ikoragwo riu gaitwira atiriri twatinde ugitura kwa deputy agatie tutithie gocitete aga mundu ndangithie ku negotiate ugitwire mwaho uria
ũragithi wa Raila Odinga ũrĩa woneka nĩguo ũregemea rĩ nĩkĩ tũranegotiate tũrĩ 5 kĩrĩ kaũndũ kĩna kuga kanini rĩ na ihenya nĩ tũthia agenda ĩno ĩngĩ ũguo ũhoro wa kũnina andũ aitũ rĩ ũhoro ũcio nĩ wama na ithuĩ andũ a Jubilee nĩ ithuĩ tũkĩrĩ champion ũhoro ũcio ona ũngĩrora magavana marĩa maimpeachĩtwo nĩ magwitũ kũrĩa andũ maingatĩtwo ciama ta Susan Kĩhĩka nĩ aitũ kũrĩa tũingatĩte Kang'ata no aitũ no ngĩrora andũ ta Murang'a nĩ andũ ega mũno rekĩo ndĩmacokagĩria ngatho na kĩo yete gĩtĩo gĩkama tondũ wa Murang'a marutirie Kang'ata kuma Kanjũra makĩmũrehe mũmbunge maramũtua seneta na ndio na mekũmũtua gavana rĩu kũrĩ kũmũndia andũ rĩu ima gĩtĩ kĩu gũthikĩria kĩrĩa kĩndĩ ĩkamwona gakaima kuma kũrĩa kwĩ Kanjũra gagũka na nĩ njiguaga ũrĩ mũno nĩ ũndũ wa Mwangi Kĩũnjũri ona nĩ njiguaga kũrĩra maithori nĩona mũndũ imire ikangainĩ by the way ndiyo kana wewe nĩ atuĩkĩte Kanjũra nĩ atuĩkĩte Kanjũra Mwangi wa Kĩũnjũri ambĩrĩirie Kanjũra agĩũka ũguo kinya rĩu nona agĩtiga gĩtĩ kĩa gavana andũ arĩkibie makĩmwĩra woi Mwangi ũko tuĩke gavana nĩguo tondũ wa gũtĩa mũnene reke thiĩ ngatuĩke minister nĩ wona twamũingatire na matharau ũguo koguo tũkiuge nĩ wĩhia witũ ta Jubilee no nĩ tũgĩthomete kaũndũ gaitũ. Alright, reke tũtithie hanini Irũngũ Kang'ata nĩwe wendekithĩtie kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi acoka igua ningĩ nĩ kĩaheanwo akiuga ndegũkĩenda akĩrega it's very ironical ũkoiga atĩ nĩ wendekithia kĩgĩna kĩa wodi na agĩũka haha mũheshimiwa agĩũka haha akĩnjĩra nĩ ndakenera BBI mũno tondũ nĩ yaheana kĩrĩa ndũire njugaga kĩgĩna kĩa wodi no rĩu ningĩ atĩ nĩgetha atuĩke politically relevant rĩu ningĩ agatiganĩria kĩu ona agatiganĩria Murang'a arenda gũtongoria rĩ ũgwati-inĩ wa gũte constituency igĩrĩ no nĩgetha maũndũ maingĩ nona Koratero nĩ constituency ciũrĩa na gĩtĩ kĩa gavana no atĩrĩrĩ akiugire nyamũ ĩno kũringana ũrĩa ĩrehetwo ũrĩa aigire akĩrĩ igoti rĩaigire atakĩrĩ na ũtiganu gatonya hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ũheaga endi airtime ĩtagĩrĩire okay fine tũgĩthiĩ ona na ndigũkũhe airtime ĩtagĩrĩire ngũkũhe airtime yagĩrĩire na bengi ya KCB toka kũrĩ wendi bengi ya KCB nĩ ũguo nĩ tondũ nĩ tũturagwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa morire through BBI ĩrĩa ta supportaga rĩu kũmwe ihinda rĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ BBI nĩrĩo ndĩraregana narĩo okay tuthiĩ gũkũ gwa bengi ya KCB nĩ koretwo ĩkĩnyitĩrĩra mũhũri wa biacara especially mũhũri wa biacara mũnini na nĩ ndakwĩra gũkũ nĩ ũgũthiĩ nĩgetha ũheo mataro no makoretwo makĩbanga trainings na networking workshops nĩgetha ũgacĩre biacara-inĩ yaku mũno makĩria ũngĩenda ngombo KCB nĩ marakũnengereria ngombo mĩthemba ĩtiganĩte mena ngombo secured unsecured short term long term na ingĩ nyingĩ maũndũ mangĩ nĩ marakũnengereria mathĩna maku mothe marĩa ũngĩkorwo namo megiĩ till na paybill services maũndũ macio no maracoka kũhingĩrio kũrĩa gwa KCB nĩ marĩ na malipo portal na mobi chama inyuĩ mũnyitanĩte mwĩna kĩama gũkũ gwa KCB nĩ mũrahũthĩrio ndeto icio ciothe nĩgetha mũkahota kũiga ona kũruta mbeca mau mothe magekĩka ũngĩingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya KCB nĩ ndatarĩria ningĩ ndoiga ũhoro wa mwago ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete thigũkũ ya Kirithimathi ũrareherwo nĩ DSTV nĩ ya mũndũ wothe na ĩna ikeno cia gũgũcanjamũra we na famĩlĩ yaku wĩna ciringi 2,999 wĩna decoder wĩna dish kit yothe tuge ya DSTV no mũno makĩria ĩgoka ĩna mweri mũgima wa DSTV access ũngĩenda ũhoro makĩria no hinye *423# na no download my DSTV app kũhĩtũkĩra Google Play Store hau thimũ-inĩ yaku alright nĩ tũcoke rĩu ũndũ-inĩ ũngĩ nĩguo tũkũrĩkia naguo ũndũ wĩgiĩ NDC ya kĩama kĩa Jubilee nĩ mweri 30 kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoima thandĩ aregani tuge arĩa matangathĩte makoiga atĩ nĩ maheretie mwĩhoko wao na meciria mao na makoiga ona rĩu kĩama-inĩ gĩa Jubilee nĩ ethieri no ihinda rĩtigarĩte nĩgetha magĩkorwo makiuma kinyi acio nĩ makerwo tene na ũmwe wa arĩa magakorwo makĩheo ndeto ĩyo ngĩigua nĩ deputy kanini kega nĩ agĩtwĩrĩte nĩ deputy president gucia kaũndũ gaka nĩ ta kamũrarakĩte ona gũtuĩka mũraiga Eddie Mheshimiwa ona gũtuĩka mũraiga Jubilee nĩ yakuire ona nĩ ũmwe wao yes ona nĩ ũmwe wa arĩa makaheirwo no wega gĩkamai
na nä rakirwo nä andå ta Jimmy Kenyatta na Wangai wa Ndunju nä wagä kå njonga mwera mena må ngai kainganda manja nä wagä kå njonga mwera Kenyatta må thä rarakĩtwo ndärona Kenyatta marehire thä na må ndo na Edi Kanjå mekå kwa njå na må kainä maraigua kå igä nä å raigua må thä marauga nä umä two ihinda tondå warä tie 85%. twambe twarie må cemanio å roka wa Jubilee na rä u kä rä a kä ramakia rä må cemanio wa Jubilee rä nä må cemanio tå gä etereire na nä wakiendia guoya ndä rarigwo atä rä rä Nĩ Kasarani andå arä a tarä u ambunge arä a rä u tå ngiuga magakorwo Jubilee-inä rä tå gä tua kå matara wega arä a mangiuga atä no moke na moke Jubilee arä a thuri arä a maikä irio kura tå gakorwo na twä na gä kama tå gagäkorwo tå kä oya namba icio tondå gä kama nä agäkorwo agä kä oya mohoro ndiona ta magakinya 20 na magä kinya no wega na twathurä two ambunge 169 å guo rakwä ra atä Bwana Gatonye MCA twarä hakuhä 900 arä a mathurä two na Jubilee na tiga Kisumu County kå gå guothe na Homa Bay kå gå guothe tirä kå tå taigä rä tie MCA kinya Migori kå guothe gå tirä county gå tarä MCA wa Jubilee thaa ici no wone ma MCA ona no twage gå kinya ona 50 arä a magetwo hau å guo rakuonithia atä atä kinya mwene å rä a å retana Secretary General ndari na mwihoko kana nä agakorwo na nä mwaka wega mwiga kinya speaker nä kwä na propaganda nä å mwe gakorwo agä titimå rwo tondå nä aronekana ndareka atä kä rä a twagä rwo kå menya atä rä rä Jubilee å rä a reka thaa ici tiguo twerire andå aitå mageka na kana nä makaingata andå tå tirä na thä na tå menyerete nä maingatire andå nä tuona ona nä marehire andå arä a twacindanaga nao makä marehere kinya itä iria andå amwe itå twakäeheririo na no wega ithuä rä u må cemanio å cio rä ithuä twä na kä ama kä rä a tå ramenya nä kä o gä gabomu thirikari-inä ä ngä tondå rä u tå tigä tie mä eri 8 ithuä matanya maitå na kä oneki gitå nä maå ndå marä a twambä rä irie before gwakä ra andå nyå mba na universal health coverage maå ndå marä a twaigä te tå geka wega tå tanagä a na ageni å cio nä guo muoroto witå kana nä magaikara thä maingate andå nä twamenyerire matå ingatire na tå tireciria he andå angä tå ngä ingatwo na no wega nä tå gagieterera gå kä igua na gå kå kä ingatwo no mamenye atä rä rä itä icio na thirikari ä no twahetwo nä må ingä na kå nä kuo tå cokete na må ingä å cio nä guo tå gå thiä na mbere kwarä ria nä guo gatå he mandate ya thirikari ä ngä ä rä a ĩgoka gå twara maendeleo marä a twairanä ire na tondå wä ra no må rute na no tå gå thiä na mbere kå rä kä rä ria harä a President Kenyatta egå tigä ra hau nä ho nda tå renda kå rä kä rä ria wä ra å cio na kä u nä kä o kä oneki gitå na tondå nä tå menyaga thirikari ndä heanagä rwo boardroom-inä thirikari ndä heanagä rwo kå u marathiä gwä ka mä cemanio thirikari ä heanagwo nä raiya na kå rä kuo tå kä rä na nä tå thondekete mbathi itå ä gatå ma tå thiä State House tå bomu thirikari ä rä a ä goka kå rora maå ndå maitå koguo å cio nä guo å ndå wa bata kå rä ithuä no ti gå thiä gå ikara thä tå menye kana nä waingatwo kana ndå raingatwo å cio kå rä ithuä thaa ici nä moke tå kene mahinda sawa ngwenda kwä gwa opinion yaku Mheshimiwa Mutonyi ndikwenda kå ingä ra å teti-inä må no nkenjarä ria å horo wä giä NDC na kä ama kä a Jubilee wa mbere kä ama kä a Jubilee nä kä ingä ririe ambunge arä aingä må no mwaka wa 2017 ambunge senators governors women reps MCAs kä arä na andå aingä må no na tondå woguo kä ama kä a Jubilee nä kä o kä gayagä rwo kä gä na kä rä a kä nene må no nä kuma political parties fund na koguo tondå woguo nä njå kä ama kä a Jubilee gä tingä tä kä ra kå ragwo gwa kahinda gaka tondå no kä o kä rä a kä gorwo gä kä gayä rwo kä gä na kä rä a kä rabatarania må no tondå wa campaign Jubilee nä hana tayo yete rä u må rå gamo må rå mu wa bara yao ya 2022 na no magå korwo magä support already nä maugä te matigå korwo makä rå gamia presidential candidate na magakorwo makä onanä ria no magå korwo maratanya gå gakorwo magä support na ndresi ona hä ndä ya NDC nä makahätå kia proposal ya no magakorwo magä tindä ka å horo å cio å ngä rora å rä a maå ndå macio marabangwo kuma delegates conference ĩyo ya mweri 30 mweri å yå mweri 8 mweri 9 hau må ndå gwä two Raila Odinga mweri 9 launch presidential ambition yake na launch uhoro wa Azimio la Umoja ni muungano wa ciama nyingĩ na Jubilee nĩ kimwe gĩa ciama iria ciratanywo gũkorwo kĩ hau gũcoka gũgatarwo nĩ gũkorwo na Limuru 3 gũcoka gũgatarwo nĩ gũkorwo na mũcemanio wa Sagana 4 koguo ũngĩrora
mutaratara ucio wothe wa maundu na uria maundu macio mothe marekeka ni ukuona bata munene wa mucemanio uyu wa guku wa NDC wa kiama kia Jubilee kiria mangieka ni ati ni makeheria hihi abunge aria othe na benefits aria maumite kuma Jubilee magathi kiama kingi aria maukite kiama gitu gia chama cha kazi aria mathiite UDA ni makukorwo makehererio privileges iria nyingi makoragwo nacio thiini wa bunge tondu wa gukorwo me thiini wa kiama kia Jubilee kiria Jubilee itangihota gwika na ni njui korwo no meke ugukorwo ni uhuthu niguo mangieka ni kutigirira ati ni meheria andu ayo thiini wa ite cio hihi gucokwo by election no gutingihotekeka undu ungi andu hihi mangikorwo na guoya waguo ni kana uhoro uyu wa Jubilee magitua kweheria mundu gwitwo William Ruto eta deputy party leader kana gukorwo agitegete giake kia deputy president uhoro ucio ndungihotekeka no mamurute eta deputy party leader nigetha we athi na mbere na gwaka kiama kia UDA nao mathi na mbere na guthondeka katiba njero ya kiama kia Jubilee ni kurehokeka hii ni magukorwo na iturwa tofauti maguthondeka cia deputy party leaders nigetha gukorwo na deputy party leader tatatu kanana nigetha manyihanyihie mahinya maria hihi maroneka ta marakoretwo na William Ruto thiini wa kiama giki kia Jubilee no kuma hau hatiri undu ungi mangihota gwika tondu matingimuheria ta deputy president tondu hinya wa deputy president nigetha atuike mundu wa kuimpeachwo no mugereire mutaratara wa bunge mume bunge muthie senate na cio the threshold ni nene muno na stingiotekeka ona kahinda karia gatigarite na koguo mucemanio uyu na njira nene ugakorwo wa go streamline kiama kia Jubilee hihi ona macenjie marangi uria marakiuga ni maraiga ni makweheria kayero karia ke hau karoneka tariko kaunda kanini matigo na rangi wa red na black maundu maya mangi mothe matigo kana magikire blue no fata munene ona ni meheria kayero gaka tondu matirakienda undu uhutanite na ndeci ya blue ne gukorwo handu hapo ni uramiona ya Azimio very well riu no akiona riu mutaratara uria riu makirorete na koguo uguo niguo Jubilee irageria kwithondeka weru ikigeria kumenyo uria magukorwo makiongerera hinya mugano uria magukorwo magithondeka next maguthondeka thirikari ino iroka na to tu magukorwo magika uguo ona Wiper already ndikiugite ona ni gukorwo gicenjia maundu mayo koguo ni mwaka wa ciama gukorwo cikigariura matireka uru ona UDA ni athondekire uguo ona ithui matutunya pep ni turathondekire chama cha kazi na ni turatindika ni thirikari yona ni turamitindika muno Jubilee na system mona ni turabatindika muno gicigo giki bakienda gutuhura buriki hanini na mutonya na script emwe na mundu gwitwo mutongoria wa kiama matakiugire ni thirikari ndaigire ni thirikari well no urahitia ni weka ni mutongoria wa kiama ni murekirira mundu gwitwo Mheshimiwa Moses Kuria ciugo nyingi muno na ti maundu akoretwo akiuga actually macio mothe no national TV no ni njui akatio utogwo Mheshimiwa Edia aiga ni ahona ni aguka mwena uyu no ithui twi haria turi twi thiini wa muha wa Hustler Nation maundu maria mothe Jubilee na Azimio la Umoja magwika ni meke tukangethanira twi no kurigo ndari go Mheshimiwa Mutonya o ringi gatagati gaku na Moses Kuria ri no uratwira mana no uratwira enjoy onake ni njui ni aguka guku na ni njui no wagocokera tondu we roigire he andu aria mamutunyire kiama na we uraiga andu angi no na ni gikara thicha na kiama na siasa chama cha kazi ni gikara thio na no tukumura musimamo witu na akiuga uria atindikitwo riu ri thirikari ino ikegwire gatonye niguo tume hau ha chama cha kazi nitwe thirikari ino itu itagwo system na naona ona taira ni rekirire governor wa system gwitwo na amwikira na rangi na rangi na ona undege kaingira ni gakona system okay gutiri thirikari nitugi atiriri thirikari kuma kwi mundu witagwo headman kinya president ni system ikoragwo ikiruta wira na inyuĩ mwaingira thiini wa county government kuma kwi Nyoro guthie kuri we kinya haria thi ward yaku na iyo ni system iri ruta wira kwanyu system ya Nairobi county ni iratumire kana no akinya aria akinyite na Mheshimiwa Edia system is a system wa county government yake na wewe kwaje deep state yake hapa tukwenda tuwe watho yes na ndio wageithio ni deputy governor witu Madam Joyce ni akugeithia twageithia madam no yamanya system aria ingirira kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Gatonyi kiama giothe National Party rĩu tiga iria tũthundũraga na kũrĩa cia region kĩ existaga nĩguo gĩkorwo thĩinĩ wa thirikari kana gĩbomu thirikari
either directly kana gikorwo kiraform thiini wa gatiba itu ni gukuri iria cigitikiritio coalitions. Koguo Jubilee gukorwo nirenda kuigua ati ndiguthira na utongoria uyu wa mutongoria wa bururi, that is normal to any party. Na magitikira guthira andu acio ni makajanjwo ni history ati mwari na mweke no mutia woire. Koguo ni undu nomo kana ni undu wagiriire kiama o giothe kingitwo National Party gukorwo gikiri brand. Koguo ha ni tureterera kiama gitagwo Jubilee tukione kina symbol njeru, kina ruri rweru kana kindu gitagwo kara njeru, no turetikira ni magakorwo maki-endorse no mutongoria wa kiama, na no tweterere tuone no gacagurwo ta munini wa mutongoria wa kiama kiu tondu anini anini no makorwo mari anini kuringana na uria gugathie na regions no ukinyanire hau rigana kwa munini kana anini tondu no ngikirora Johori wa ODM ri ni vice chair na mundu witagwo Paranya ni vice chair ona no kukwe hindi ari vice chair undu uria wiho ni atiriri, you see the thing is no yambiririe maundu ma 1966. Yes, undu uria wiho ni atiriri ciikiragwo uguo niguo gukorwo na balance, tutige haro. Tariu haro iri uroneka thiini wa chama cha kazi na UDA ri yukite ni tondu waki to ni urerwo ndwagirwo ni coexist, wagirwo ni gukorwo wi thiini na mukaroraga bara ciothe to itu ya na chama cha kazi mukarora kinya okoa kwina bara we mweshimo kirwa Jubilee ndo kire mukionire hasa ndore mwogweta chama cha kazi na UDA tiriu audio niguo gwenda kuga atiriri kiria gituma gwikirwo mavice ya mahana uguo ni undu wa balance. Ndikwenda umuthi gucokeria mundu gwitwo mweshimo hende muno undu uria wiho ni atiriri kiama giothe no mwaka gigakorwo na maundu ta macio, na thiini wa delegate conference ire gakorwo ho turetikia mundu ugwitwo mutongoria wa bururi ni agoka kuga achievement cia thirikari ya Jubilee, achievement cia kana thiini wa ithe matiari na manifesto yo ni magoka kuga to implement it manifesto kinyaha na niki tungienda guthie na mbere na gwikata kiama. Koguo ni magakorwo makiheana scorecard yao na uria mangitanya kana expectation cia kiama maybe ihinda riri tutigitie kinya githurano, na hindi ya githurano ri kiama giki gigukorwo na murugamo uriku, kiama giki gigukorwo gigika atia, which is normal to any party, na noguo ciama iria ingi ireka. Undu uria wiho ni atiriri na mundu gwitwo Edi ni igane marenderio guoya. Ingikwenderia guoya ni responsibility yaku kumenya kana ni ukugura kana ndukugura. Koguo undu uria ndirenda kuga ni atiriri, ungiuga ni urenderio guoya ni Jubilee na ndiraiga uguo ni tondu wa riri ADC ndirirahanika no umenye andu no mena guoya na ndirirahanika kahanika mweri 30 no era ndini akaheo torwa asa we marwa metagwo ma deeming to be ani athire mau no akorwo akiamukira no turamakiedi no mumenye atiriri gatonye no tutunyagio mbeca ndithio Jubilee no ithu turi hanjo mbeho no tutinaga no wa Jubilee wi wa no ndihaga kile twagirio ni micemanio kuu ukiri wa Jubilee mweshimwa no riu eke no ni twarie magatonye ni twarie magatonye na ha tukorwo twi very mundu gwitwo Edi micemanio ria ngikaga thiini wa nyamu ria Jubilee ngikaga eriku no ndwe ni kiama nyathuna kana ya Jubilee no twike anyathuna no twike a national tondu ni magiririo gwika micemanio kuria koguo undu uria wiyo umenye nyumba yo ni itu ni ithu tumirihaga na rira riu aria twandikite matwikire aria nene gutukira ri atigera thina sawa eke tukinya no guoya uguragwo ni mundu uria wona hae na guoya ithu atigwa naguo gikama ithu ri tutire naguo ona eke tukinya au na gikama utige kwendia mweshimo Edi guoya tia kumwira ati ni aheo torwa mweri 30 asa emarwa mera mweshimo ni aro na ni gikama ni insider no I'm not an insider hemarwa gisiasa ri hemarwa mandikagwo ni uroneka kawathire show cause no umenye atiriri yes umenye atiriri gikama na ngwenda kuga haha ithu ni ithu twateithirie Jubilee umenye kure ndathuritwo nyathuna kwa ina cia maingi ngithige igwithia andu nyathuna mahe tigiti wa na Jubilee koguo ni ri ndamiteithirie koguo nditirie giagirwo kuhura ngirikia gatonye uhoro wigie ciama turikie ri gatonye ni kuga atiriri whether wi thiini wa Jubilee wa UDA kana chama cha kazi kiria gigakorwo nikio kiama kiiguru ndukauge ni giaku
tondu nikio ucio gwetereire ground tariu we ni tariu he is a sitting MCA kwi mundu mwetereire na ararora uria ground irauga wakinya hindi ya ground mukamenyana nake hau muthenya ucio na nikio ndiraiga atiriri itikirai Jubilee iliuke itikirai chama cha kazi kirute wira tondu mahua maria magakorwo Central Kenya magakorwo maingi muno fine tukinya hau thengio muno ni ngoda twaria horo wa governor wa Nyairobi no tutikwaria no edino ahitie ni kuga ati anga system let me tell you Kananu acagurwo ni Mike Sonko agicoka Sonko agicoka mundu mundu agithii igoti-ini akivinga guthurimwo gwa Kananu alright ndeto yathi igoti-ini na igoti ritikituika ati ni riuru tondu ndio kire gwitikiria ginya Kananu hitithio igoti ritikituika ni riuru hindi iria rioneka maundu matinathi uria mukwendaga no hindi ria igoti ria ruta maundu maria nyuo murenda igoti all hell igoti rikagathirio biu kwa rutirwo ni MCA na thimu it doesn't matter no amurite Kananu gutigo kiorio Kananu amuritwo ni Sonko koguo unless uraiga Sonko na kale system wetha gatonye Sonko arutirwo na thimu ri no uria mutaratara uria indi mahuthirire kanyu marutirwo ithitwo atia wetha mamurutire as assembly kana aria mamurutire na mitandao yothe ni form yu ora tongiuga ri we no na waithi twarutirwo unfairly indi atakiruto gutakinyeti andu koguo gutiari maundu macio gutiri maundu magu kumio kiambu history ni kwari oh good no mundu akiagirwo gutwirwo wega ina njira ira yagirire riu Kananu agiuka ri na ni wega kuga uguo na injo tukaria hindi wengi aragiuka atari na hinya tondu riu ndirona ta arokire kuroraga miaki na tugui tupeti tondu guo ndoni hinya uria ti tujaja twagui no NMS ni rakinya muthia I think next riu machi gutiga ikorwo muno who knows yahota kurenew February ndionire atiriri ndionire maundu mau mothe akije twirire ni agwika ni ndiamuiguira tha no na fire maundu ma kuhurana mwaki akiri mabata muno ati makurana mwaki agitigeirio macio undu uria wa bata muno ri Kananu nowe governor wa gatatu thiini wa city tari mugu mocio wanyura kana mutomwe tireti mwaki ne guthura deputy governor ni na githure agenda actually kuciria debate kaini ke wakianjia kumwatha brother twakinya no debate haha ni kana giti giki kia deputy governor ni gibatie gukorwo gigiciriririo yes tondu no mwikore mugiatho ni mundu mutoe ginya manifesto yake such that hindiria governor ehera na deputy governor acoka neta Kananu ni kwamurwo amurwo mugakorwo mwena wewe muikia wakura muhiano wa Nairobi ugakorwo uri wihana ni stranger ndwamui ona ndungimenya kiria rugamirire exactly so I think in future ne tufate gukorwo tugiciria mehere riri andu magacoka na rigi tugacoka by mekwenda tondu ni kongwe accountable hau ni twaiguithania na agreed thank you tukinya hau tugukane tukona kanya hihi nigetha ndiage tuhe thimo yo muthi akoe nayo no muthi ndiona tata no ririkane DSTV ni kuhaririirie mwago hindi no tuthiete mambura ma thiguku ya Kirithi mathi ni ndakurawira ciringi 2,999 wina kiti ngima ya DSTV no muno makiria iroka ina mweri mugima wa DSTV access uhoro makiria no hinye star 423 hash fegia KCB twatariria twigoria iraguthairira we muhuri wa biashara mena ngombo no muno makiria hena namba iria ungihura agikorwo ni urenda gukorwo gitaririo ndeto ici makiria namba ino ni 0711 087000 woka ni ndumiriri ya WhatsApp no tumire kwaria na fegino ya KCB namba ni 0711 087087 thacio guo ni thaa inya igatigaria ndagika 6 mathaa ukimenyithio ni nduthi ya Boxer 150 gura nduthi ya Boxer 150 nduthi njaga ya wira nduthi ina hinya nginya wa kwambata irima na ndenyuaga muno Boxer 150 inaokoa gura nduthi ya Boxer 150 kuma kuri dealer wa Boxer hakuhi nawe Bajaj Boxer made stronger to last longer ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Sawa Liquid Hand Wash na hamwe na magi andu akorwo guthie na mbere kwiyandikithia niguo mamukire kigina kiao na twalithia nduthi kurio meyumbe ikudi na maigire thiini wa sako macini thutha ndagika 5 ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi